Ekũĩrwo 50 arĩa marahingĩrĩtwo thero mwena wa Gĩthũngũri nĩ marekereirio thutha wa kũrĩhĩrwo baĩni ĩrĩa matuĩrĩirwo nĩ igoti no makĩremererwo kũrĩha. Nyitwo hwaĩ nĩ ũrebi no mheshimiwa nĩ oka ũmũthĩ na auga tũrekererio, tũkamũcokeria ngatho mũno. Ngĩheo kanya no tũkene mũno na no tũgerie kũrekebisha because rĩu ona arĩa matwetereire ndagĩka ĩno tondũ ndagĩka ĩno tũtereire gũkũ matirĩ gĩa kũrĩa, no korwo twĩna kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ, tũngĩmatwarĩra tũkenanĩre nao hamwe. Tũngĩenda rĩ, nĩ mareke mũndũ andũ marute wĩra na mũndũ ũtarehie na tũthikagĩrĩri mũndũ aria na matige gũtwĩtia mbia tondũ rĩngĩ ona mũndũ ndarĩ na mbia kũringana na ũrĩa gũikaire. Na ta ithuĩ andũ anini tũrĩ aciari ona ũguo tũrĩ mũndũ ndũngĩikara nyũmba tondũ wĩna ciana. Kũringana na komanda wa borithi mwena wa Gĩthũngũri Mĩrĩ Kaimenyi, aingĩ a arĩa maraherithĩkĩra thero cia borithi nĩ arĩa manyitĩtwo na mahĩtia makuruhanĩte na ũnyui na ũhũthĩri wa njohi, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra amwe ao kũingĩra maũndũ-inĩ ma uni wa watho na magekora marĩ moko-inĩ ma borithi na gũthitangwo. Vijana wengi wanaingilia katika mambo ya uhalifu ama unywaji wa pombe ama kutumia mihadarati, wanaingilia kwa ajili ya ukosefu wa kazi. And naamini ya kwamba mheshimiwa vile ameweza kuchukua hii nafasi, ataweza kuwashughulikia vijana kuhakikisha ya kwamba hawatakuwa wasted, wataweza kuweza kujipatia mapato hapa na pale kuhakikisha kwamba wanaendeleza maisha yao. Kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, rĩrĩ nĩ ikinya mbere rĩrĩa arenda kũhũthĩra nĩguo kũgĩa na mweke wa gũcokanĩrĩria andũ aya ethĩ nĩguo maheo motaro na kũhota kũmateithia gũtiga kũhũthĩra indo ici na oho mahote gũteithĩka na mĩbango ĩrĩa marĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa ũtongoria wa wathani wa President William Ruto. To mũndũ uma mũrĩu nĩ mũrĩu. Ĩĩ, kaba twarie ma. Ĩĩ. Ĩĩ. Hau twĩciwa tũkũrekebisha. Ĩĩ, mũrekebishe hau. Ona Na okorwo niĩ haha hangĩ hakũnyitwo mũkorũrio nginya thaa 8 rĩ, na niĩ ndore hau. A new dawn, mũthenya mwerũ wona wakĩa, no nginya nĩge twĩyaũre nguo ngũrũ twĩkĩre nguo njerũ nĩgetha tũhote kũruta wĩra, tondũ nĩngĩkorwo ndĩna mawĩra rĩ, na ndĩrenda kũhe anake aya rĩ, ngũmahe marĩ areu no mwaka marĩũkwo. Wa Mũcomba na atongoria matiganĩte makoretwo makiuga atĩ he bata wa gũcokia mbara ĩno ya kũrũa na njohi. By the way, gũtirĩ watho mwega thĩinĩ wa East Africa wĩgiĩ njohi ta ũrĩa twĩnaguo Kenya. Nĩ implementation yagaga, implementation na coordination. Coordination kumanagia na kanda gũka county government, gũka borithi, gũka ndagĩtarĩ, mandagĩtarĩ kũnyitanĩra na maborithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.